batire ni ndamunyitire ngiambia kuhoya Ngai ndamwiraga mwathani ni tugakua ni tuwe biu no mora boyo umuthi gutire mundu getekia karanga na mumenya ngire na experience ya guthii guteithia mundu muthenya uyu ungi kana gakahuruka acoka ngathii ngaruta wira na guku ngagura gakari keru na twari na wairimũ wa muciri uria na twateithie kana kandara kahuruka ngĩigua rũgano na nĩ aramwendirie aragũra kĩ rĩu ndũragia mwathani ũhiro ũyũ mwathani ũngĩreka ũrutwo rĩa kerĩ nĩ wakorwo nĩ bambu no nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno atĩ mũthuri ũyũ nĩ atũraga njerũ nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũũ Ngai arokũhonia andũ maukaugaga ndwarĩ mũrwaru tondũ andũ nao gwatuĩkire nĩ metĩkagia warĩ mũrwaru no nginya ũkue we ũrotũra andũ makaugaga mũndũ ũcio ndarĩ mũrwaru andũ arĩa monaga ironda cia mũthuri ũyũ no maugaga mũndũ ũcio ndarĩ mũrwaru ũira ta ũcio ũrogĩa kanua-inĩ gaku kaba mũciari ũyũ waku akaugaga mwana wakwa nĩ atũraga apostol ũtũra mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte njerwo nawe ũrotũra nĩgetha ona njambi akaugaga mũthuri wakwa nĩ atũrĩte nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa arata ake niĩ ndirenda kwaria maũndũ maingĩ kwenda kũmaria niĩ ngwenda ũtũnyitĩrĩre njerũ na ndoka kuga atĩrĩrĩ he mũthenya twarĩrire and we are not sorry about that ndũngĩ-control feelings ciakwa angĩkorwo no nginya ndĩre nĩ njĩtĩkĩrio ndĩre ĩkaigwaga kũrĩra nĩkĩ mũthenya ũngĩ haha tũrarĩ haha mũrata witũ ararwarire thikũ 4 wiki 2 mwana witũ arahurũka mahũa matahohete nĩ twambia kũigua mũrata witũ nake ena mũrimũ nĩ gũkena tũngĩkena atĩ ndĩmũrie ciana cia Ngai twarĩ tũtheke nĩkĩo twarĩrire na maithori maitũ nĩ mahutĩtie Ngai nĩkĩo gĩkĩ kĩratũma ũteithio ume kũndũ guothe tondũ Ngai nĩ orire wendi wa ngoro citũ ona ũmũthĩ noguo nguga angĩkorwo ciugo ciaku ndũngĩhota kũhingũra cia kanua uge rĩraga Ngai nĩ onaga maithori macio angĩkorwo nĩ wendete njerũ ũkĩhoya gwetaga rĩtwa rĩake mũthuri ũyũ arathimwo gaka nĩko ka mũico hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo rwake rwahitire atanamba gwĩciria ũrĩa kũgũra ploti bypass ambire gwĩciria ũrĩa agwakĩra aciari aya baba na maitũ nĩ aira na arata ake nĩ tũĩ atĩ nĩ tũthiĩte nyũmba ĩyo ya ihiga thaka ĩrĩa mũthuri ũyũ mbeca ciake cia rwĩmbo athirie agĩakĩra mũciari wake kĩrĩko kĩu twekire Ngai arokĩringithania na tha ciake akũhonie nĩgetha wonage aciari a matukũ maingĩ tondũ wĩhokeku wake nĩ mũnene twoka gũkũnyitĩrĩra njerũ twoka gũkũnyitĩrĩra na nĩ tũgũkũhe mbeca citũ tondũ Ngai nĩ atũhete Ngai nĩ watwĩkire wega nĩ gũtũhe mbeca na nĩ tũgũka India gũkũrora tondũ onakorwo wĩ Kasarani gwaku no tũngĩgoka na no tũroka ona mũthĩ twakũgĩra okuo tũgũka na tũkenerĩ tondũ nĩ tũkwendete my brother wathiĩ kũrĩa abohige social media hani ndũkende kuona ũrĩa maroiga focus brother hona wahonoreke ũkaroraga maugaga atĩa ũkĩmera atĩ Ngai nĩ ahonanagia na inyuĩ ciana cia Ngai inyuĩ mũranjĩrorera nĩ ngwenda kũmwĩra kiugo gĩkĩ kĩmwe ũtarĩ warwara ndũkanauge mũndũ ti mũrwaru na angĩkorwo wende kuga ti mũrwaru oya guoko igũrũ wĩre Ngai ndwaria nĩgetha andũ makaugaga ndiarĩ mũrwaru tareke tũkũhe mbeca nĩ mũkũmũhe inyuĩ acio marathiĩ rĩrĩa matakũma tũtinamagiria gwĩka atĩa ngwetaga Ngai ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire Bishop Mwai Reverend Diego Bishop Mwai wa Jesus Pina tũmũhũrĩre rohero
Tigana ni mwana wa mwana ni murega. Kwaria ma ire itagwo ma nie na Njero ona tire twaria ciugo ta igiri. Ona tutiweine. Ndamenyire Njero kwetukira murata wakwa twanditaga witugwo wa ngari wake go. Ngari go. Murata wakwa witugwo wa ngari. Na igongo na kuria Rainbow ego mokira mundu witagwo Waiganjo na yoka support wa ngari niguo ndamenyire mundu witagwo Njero na Njero ndineko ni tondu ndiretha kura tondu na wikagire ya kura kuria Murang'a ndirekire uguo ni tondu wa gukorwo twina jukumu ya gutwika brother ya uria uke. Tomorrow is never promised tondu korwo kurio gwitu ithe tukoragwo na matanya ma rucio no mothe makinyagio ni Ngai kana tiguo mundu taraira aya na mibango ya 2027 ta icio mothe ariho kindu kiria gia bata ni umuthi na uria wikarania na andu aria and to my people in the creative industry let us all rise to work together as brothers or else we perish together as fools na tungikira muthingi ucio nitukuhota guthii kundu kunene muno wa keri Njero ni ngwenda kwira ugithii uthii witikio na ni ugucoka uri muhono ndumiri ya mwisho ni kuri athuri arĩa marĩ haha ithu athuri ni tuwi ona tungĩigua ruo ruhana atĩa tũtiendaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ makana tiguo waigua handũ ũraigua karuo nĩtĩkĩra gũthiĩ gũcekwo na athuri aingĩ na arĩa mehana marute wĩira maigua makunya kunywo nĩ nda makagũra painkiller no tondũ matiendete gũthiĩ thibitarĩ mwĩtĩkĩre tũgathiaga tũkaroragwo tene nĩgetha hangĩkorwo hena kaũndũ mũndũ akambĩrĩria gũtungatwo na ũrĩa ũtarĩ akamenya ũrĩa gwĩka atĩa tondu kwimenya ni kwega muno bwana Njero wathie ni tukunyitirira na tondu igwa baba ni aheana your brother muthie nake ithe tugutigwo gukutanie mutumia ni gukurorera wega bwana Yesu mutumia ni arathie sawa okay very good wangu ishapio Ndiakere kasena iki hote tukire go. Na kana kanini. Ili tumate upena nyita. Ndio mwere kioria kimwe. Ando ito. Nihititie ene korogoma na UDA. Heta monjire nihititie korogoma na UDA. Nihititie nego support president. President niakite wega. Niakite wega. Na ndira kiraga ni kunyitira muthuri uyu. Na ndindagiregire. Na uge kwina maundu make membere. Auge gwa gufara kunyitirira muthuri uyu ni gitio kia aini tondu ona ndoi Njero oi ni muini wa gukirima na rĩrĩa rekire ũguo nĩ ngwenda tũmũhũrĩre rũhĩ wega na tũmwĩre aini nĩ macoketie ngatho kana tiguo na rĩu na gĩtĩo gĩkĩ nĩ ngwenda kũheana mbeca cia president nĩ araneire nĩgetha ndĩneane Filipe agwa na leo haha kuma kwa His Excellency the President William Samoei Ruto ni atunengera 2 million Monsieur ici Besa ici ya President William Samoei Ruto na tondu ni ngumuona kiumia gitanathira mukona ndimwire ate ndĩrenda igue mũkũrĩa ndĩmwĩrĩte arathimwo na mũndũ ekaga ihinda rĩagwo na wega nĩ mũkarehaga wa president ũndũ ũyũ eka nĩ mũkamũhe tuta kĩrĩria andũ a Ngai thengiũ Njeruka ũgamũroha athikĩrĩria hanini athikĩrĩriai twakinya harĩa mũcemanio twarĩrĩ tweranire atiriri tukwenda andu 3,000 marute mundu 1,000 nĩũraigua twahingia andu 3,000 maruta 1,000 tukorwo na mbeca cigana milioni 3 Reginally akĩnjĩra it is possible tutiamenyaga njĩra ĩrĩa Ngai akũgerera utuku ucio twahũrĩire kogi
na twari tuke igongona riu tuhoe mbeca tutugine giki ona ithuĩ titũ tukenaga tukirumwo ona tungĩigua atĩ mũndũ witũ nĩ deputy president na president nĩ mamũnyitirĩra ona tũtũkĩte online kũigaga kabuta gaka ma nĩkĩo kĩrathimo gitũ kana itiguo no nĩ tũkwenda gũkwĩra Ngai nĩ wega tondũ hena mũndũ wahũthĩrire ndagĩka yake wega na nĩkĩo ũmũthĩ twĩna ciringi mirioni 2 cia bamĩrĩ ĩno ĩgathondekwo kogi Ngai arokũrathima mũno na mbere njina ndũnauga tondũ kogi nĩ arahoire mirioni 2 ndũkwaga kũhũrĩra mũrata wakwa wĩtagwo Professor Kithure Kindiki mũthuri wa tũhingũrĩire mũrango wa Karen nĩgakigua andũ makĩnyanyanga uanyanya ivio tondũ kũu twathire tũkĩrwo karangu mwenda kũingĩra mũgokaga mũingĩrĩte gũtirĩ kũrio and I thank God for that atĩ ũmũthĩ no atwahota kũhũrĩra mũthuri ũcio o haha nauga tondũ mũnene wakwa nĩ ararutĩte rĩ na nĩ muoyo na harĩa angĩ ndĩramũnyitĩrĩire rĩ mũtireke ndĩmuongerere $500,000 tuongererwo 500,000 koguo no tuge njerũ we president nĩ akũĩ mũnini wa president nĩ akũĩ koguo kũhona gwaku Akenya aya othe mararuta nginya ciringi 7 nĩ makũĩ tondũ nĩ makwendete koguo Ngai arokũrathima mũno ona president witũ Ngai arathimwo ona deputy president Ngai arathimwo cinyite wega cirocenjania na ũhonio waku Ngai cikie ici cirothiĩ nawe ũcoke na ũhonio ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai ũrari mbica nĩgetha mũnene akamenya mbeca nĩ ciakinyire na kogi nĩ akinyagia na ndatumũraga ndona no nyite ũrĩa tũhũre aciri wega Ujina Ngai arokũrathima Okera. Nginya mbica ĩyo ĩni Watũra. Murata wa aini na murata wendete aini arĩa macaputaga mũno mheshimiwa wa kũrĩa Gatondo North mheshimiwa Elder Elijah Njoroge Kururia nĩ gũkaroka nĩgetha ũkĩa support njerũ na nĩ mwene oka mũndũ menyu kana tiguo mũthuri ũngĩ twendete Bishop wa JCM International anjĩra thimũ-inĩ ya njerũ nĩ agwĩkĩrĩra 50,000 mũthuri twendete the head of creative and the head of presidential department wĩtagwo Dennis Itumbe nake nĩ arekĩra mbeca oro rĩu nĩ iroka haha mũthuri mũrata witũ na waiganjo na nĩ mũrata waku wĩtagwo Jasper Gacunga nake nĩ auga nĩ arekĩra 50,000 acio nĩ ndĩramauga nĩ megũsapoti mũndũ ũgwĩtwo njerũ wa mũico kainde mũthaithe arĩa marĩ Kiambu na arĩa mona arata gũkũ Kiambu kwenda-inĩ kwa Ngai na hinya ũrĩa Ngai amũhete na kura cianyu mwaka wa 2027 nĩ ndĩramũnyihĩria na ngamũhoya kura cia gĩtĩ gĩa seneta nduĩke maitho na matũ ma kaunti ya Kiambu na tondũ ndamũkĩra na ndĩna ma biũ na njuge na ndĩ mbere ya Ngai inyuothe mwĩ haha mũtirĩ muona seneta wanyu nĩ makana tiguo ona ndokaga maũndũ-inĩ koguo mwĩtĩkĩre mũhe mweke ũyũ twethe kura ici twethe ũtongoria na to maũndũ-inĩ ta maya ona rĩrĩa mũrĩkoragwo na magongona nĩ ndĩgũthagũthagĩra mũnene wa bũrũri akandũma mũgeka maũndũ na wĩnyĩ ũgathiĩ na mbere tihega hau Ngai wa muoyo mwende na mũrata ndingĩriganĩrwo haha seneta matano nĩmo macio na nĩwe ũcio family tuongerere ingĩ ithatũ nĩgetha cituĩke 2,000 nĩ tũrĩ mbeca ngeza coke ũgĩgeithie mheshimiwa Kururia harĩ gerera kwani wewe ni nani au nĩ mũtungatĩri wa kanitha itũ ona mũhunjia wa kanitha witũ nake etagwo Reverend Mary Lincoln nake nĩ akũhe 3,000 mũtũmũhũrĩre kwega unake etagwo Reverend Beth Cheke Shiloh Mountain of Prayer yote 5,000
Thank you so much. Thank you muno Kevin. Kaya kora tume muno Kevin. Na Kevin ni oka. Kaya Charity. Kevin. Salimia Charity. And wow. Tango. Thank you so much. Nakina 1,000. Mana kaya kora mnaoito. Thank you. Kwa kweli. Thank you so much. Gilita tu. Brother Ajero 2,000. Dia kandidat na ndege. Akigwa kwa kandidat na ndege huyu. Aliyoka kigereria kwa gatundu ajira ke wiro rere ngombe ciaku. Na mheshimiwa ni kwendete muno. Nende tuna gitio kinene tondu mani uyu ni tukwendete. Na ni uyu ni muini witu apart from gukorwo ari mbunge. Na ni atwendete muno. Moje teke. Moje teke ni tuna gitio. The one and only Member of Parliament of Gatondo North. Mheshimiwa Elijah Njoroge Kororia. Thank you. Dona ya hujia mbere tukmahurire iruhindo ita hapo. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kororia kuma Gatondo. Na ndinoka gũkũ na ngathĩ ya gĩtĩko gĩothe. Ndoka ta mũthikĩrĩria wa nyĩmbo cia Njĩrũ Thĩga kuma ihinda-inĩ na mũno makĩria, na nĩkĩo ndoka. Aciari a Thĩga ndamuona na ndĩmwĩre atĩ nĩtũkũhoera mũthuri ũyũ mũno makĩria na tũmũnyitĩrĩre na tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra tondũ ũndũ ũrĩa ũgũkorete ũkoraga mũndũ wo ũmũthĩ nĩwe rũciũ nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ wega no ndakiuga no nginya ngũkinya na Ngai wa mũrathime. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtoyaine ngoragwo ndĩ mũhonoku na ndĩ mũthuri wa kanitha. Githĩ tiguo? Ĩĩ, na nĩ kanitha wa Indi. Na ndikoragwo Facebook. Ndikoragwo Facebook, nĩ andũ angĩ makoragwo kuo. Rĩu nĩndatũmwo nĩ mũndũ wĩtagwo he mũirĩtu wendete nyĩmbo cia Thĩga ũkoragwo Alabama etagwo Fine Kim wa gwitũ Gatũndũ. Nĩ andũ mana ciringi 10,000 Karangũ na Busizi. Nĩekwendaga gũka na nĩ nĩngwĩkĩrĩria na kĩndũ kĩnini na Ngai amũrathime. Asante sana. Jerekeire hau oka. Jerekeire hau hakũrutaga 100,000 maya Ngai ndauga nĩ kĩndũ kĩnini. Hatirĩ na thĩna. Ona ici no kĩndũ kĩnini tu. I can't. Na kuma kũrĩ our friend Mheshimiwa Raila Njoroge Kororia. Mũndũ wa Ngai nĩ mwega. Actually mũcemanio ũrĩa Kogi ahoire mbeca cia Njerũ. Mũcemanio ũcio warĩ wa Mheshimiwa Kororia. Korwo Mheshimiwa Kororia nĩ augire Kogi o hau ũrĩ ũkĩrogeithia andũ ũguo. Mũndũ ũyũ wa Ngai ndangĩonire ndagĩka cia kwĩra president ũhoro wa mbeca icio. Nĩ tondũ wa ũguo wekire Ngai arokũrathima mũno. Tondũ ũrĩa tũnyitagĩrĩra tũtirikwaria no. Mheshimiwa ũyũ ndikuaga ndikaire wega. Kamwandĩkĩra tuka message kamwĩra we boss ndora ngona reke ngũtĩrio kĩndũ kĩnini. Ona ndaheo 100,000 na cege ũnjĩrege atĩ no nyino thame Nairobi. Tĩge njokera mũndũ gwitũ Kathioinĩ ngeke atĩ ũndũ ũngĩ. Ndio ukiuga ta ndũngĩmatuta. Cicoke gũgũtinda ũkiuga ta ũrĩa ta Paul Waiganjo. Kwani kidole kimoja kinaweza ua chawa. Siara na English turagaga. See your life. Mheshimiwa Ngai akũrathime. Ciringi 100,000 rĩmwe. Mũtũmũhũrĩre wega. Thank you.
nä kwenda twä rä our member of